Munini wa President Rigathi Gachagua nyitanire na arũmĩrĩri a kanitha wa Jesus Winner Ministry wa dini ya Roysambu kaunti ya Nairobi. Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kũrĩa we na President maheanĩte ciringi milioni 5 cia kũgũra indo cia kanitha. Rigathi nĩorotete thirikari hetũku ĩrĩa ĩratongoragio nĩ President Uhuru Kenyatta, akiuga matukũ-inĩ ma mũthia nĩ kwarĩ na njama ya ũici wa mabilioni ma mbeca. Pesa yote ya Kenya, in the next few days, I will be releasing details of billions of shillings looted from the public coffers in the last 3 months of the Uhuru administration. Gachagua orotete Uhuru hamwe na maminista matiganĩte gwĩtuĩka nĩ mũngumirie mbeca itanyihĩire milioni 24 hĩndĩ ya cira wa moimĩrĩra ma gĩthurano, na atĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ gũtindĩkĩrĩirio ambĩke cira nĩguo thirikari hetũku yone kamweke ga kungumia. Alisukumwa aweke petition to allow them room wakati ya Supreme Court inasikiza kesi waibe mali ya Kenya. Between the time IBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings. Ukĩrĩo oigĩte thikũ nini ciũkĩte nĩ ekumbũrania arĩa manyitirĩte mijama-inĩ ĩno. Na hiyo kesi walijua hakuna pahali naenda. Ilikuwa kesi imewekwa ndio wapore mali waende. Pale katika police air wing pale Wilson, ndio pesa ilikuwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine kwa mwingine. In the next few days nitatangazia wa Kenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani. Munini wa President oimagaritio ni abunge kiheri kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya na atongoria kaunti ya Nairobi. Mambo ya pombe katika nchi yetu na pia katika mlima imetusumbua sana, naibu wa rais. Tunakuomba ukishikilia hiyo steering tuachane na mambo ya hizi spirits ambazo zinakunywa, na kama lazima pombe ikunywe hii pombe ya bia ya chupa. Oho oigĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũtindĩkĩte a Kenya aingĩ nĩ waikũrũka. Ingĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.